Ũmwe wa maũndũ marĩa magucĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani ĩkoniĩ kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkahota gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe kuma thukuru cia natharĩ nginyagia yunivasĩtĩ mangĩkaiyũkia wathani thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Education is going to be free. By free, I mean free. Truly free. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mũtaratara wa gĩthomo ũtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na thukuru cia sekondarĩ cia kũinũka o mũthenya. Thĩinĩ wa mahũthĩro ma thirikari ma mwaka wa 2022 2023, thirikari ĩkĩheana kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 12 cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na ciringi birioni 64.4 kũrĩ arutwo a thukuru cia sekondarĩ. Kũrĩ arutwo a sekondarĩ, kĩgĩna gĩkĩ kĩgayanagio na gĩcunjĩ kĩa 50 thĩinĩ wa tamu ya mbere, gĩcunjĩ kĩa 30 na 20 harĩ igana thĩinĩ wa tamu ya kerĩ na ya gatatũ, o mũrutwo akĩamũkĩra ciringi 22,240 o mwaka. Aciari nao arĩa marĩ na ciana thĩinĩ wa thukuru cia boarding makĩrĩhĩra gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigaraga kĩa 50 harĩ igana kĩa ngarama ya mathomo ĩrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩranĩire kweheria, ona gũtuĩka kũringana na mũtaaramu wa mathomo Paul Wanjohi, ikinya rĩrĩ rĩaya gũtũngwo nĩ moritũ kĩhĩri. Ciana cingĩhota gũthomithio gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nginya grade 6, then kuma junior secondary nginya senior secondary, aciari arĩa mangĩkorwo makĩrĩhio, especially arĩa marĩ thukuru cia andũ kĩũmbe, marĩhio mbeca nini ta marĩhe 30 harĩ igana na thirikari no marĩhĩre 70 harĩ igana. Wanjohi augĩte ona gũtuĩka gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩngĩkinyanĩrio matukũ megũka, kũrĩ mĩanya ĩngĩ mĩingĩ ĩrabatara kwamba gũthingwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo ona mbere ya gũtacũkia ikinya rĩrĩ. Thukuru citũ nĩ irenda arutani na thukuru citũ nĩ irenda irathi, na to cia thirikari ciiki. Ũngĩthiĩ na kũrĩa Marsabit nĩũrona ciana irathomera rungu wa mĩtĩ, ũngĩthiĩ na gũkũ Athi River ũrona ciana irathomera irathi ciarĩ cia ndoro nginya kwaurire ndoro ĩgĩitĩka. Ngwatanĩro ĩno ya Azimio oho nĩ ĩranĩire kwandĩka wĩra arutani othe arĩa matarĩ wĩra thĩinĩ wa thikũ cia mbere 100. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria ya arutani 300,000 matirĩ wĩra, na angĩkorwo kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩgakinyanĩrio, ũũ nĩ kuga ngwatanĩro ĩno ĩrabatara kuongerera mbeca cia mahũthĩro sekta-inĩ ya gĩthomo kuma ciringi birioni 544.4 iria cigathĩkĩirwo sekta ĩno thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2022 2023. Mwaka wa mbere no twandĩke arutani ta 50,000, tũcoke twandĩke kangĩ 50,000, na twandĩka arutani 50,000 rĩ, ti kuga arĩa twatiga matiũĩ. O mwaka thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 2.5 kwandĩka wĩra arutani, na ona gũtuĩka kũrĩ na ũnyihu wa arutani matanyihĩire 100,000, ti othe matarĩ wĩra makinyanĩirie ikĩro, makĩria thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.